Thimone Ngai wigue we niwe wititwo rucini rwa umuthi na nigetha wambararie mwathani wigue niwe wititwo rucini rwa umuthi na nigetha uhe mwathani ugoci rucini rwa umuthi ndugacuthiririe uria muriganitie nake kana ucuthiririe maria uragerera rucini rwa umuthi cuthiriria mwathani haria Calvary augire mothe ni mathirite koguo rucini rwa umuthi tugithathaia Ngai cuthiriria mwathani na ni ukurathimwo ni Ngai thini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe twakuabudu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe kichwa cha kanisa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe twakuamini, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe mtakatifu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Simba wa Yuda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe uinuliwe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe uhimidiwe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe pokea sifa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Asubuhi ya leo tunasema ni wewe Bwana, ni wewe katika maisha yetu, ni wewe katika menendo yetu Mfalme, ni wewe tunayesongea asubuhi ya leo Mfalme, ni wewe tunayetukuza asubuhi ya leo Mfalme. Tukulinganishe na nini Bwana? Tukufananishe na nini yewe Mfalme? Na hakuna cha kufananisha na wewe Jehova. Ndipoza tunaliabudu jina lako Mfalme, ndipoza tunalitukuza jina lako Mfalme, ndipoza tunaliheshimu jina lako Mfalme.
mfalme, jina ambalo limeinuliwa kuliko majina yote mfalme, jina ambalo limetukuka kuliko majina yote mfalme. Tuseme nini tukiwa mbele zako Bwana? Tuseme nini tukiwa chini ya neema yako mfalme? Bali tukuabudu ewe mfalme, bali tukutukuze ewe Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tukuwafananishe na nini Bwana? Tũngĩgĩkũringithania na kĩ Mwathani? Tũngĩgĩkũhanania na kĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Tũngĩkũiganania na kĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Wee nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani, wee nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani, wee nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩkĩo tũrakwambararia Mwathani, nĩkĩo tũrakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twauga gũtirĩ ũhana tawe Mwathani, twauga gũtirĩ wa kũringithania nawe Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wambararĩte mũno makĩria Mwathani, nĩ wambararĩte mũno makĩria Jehova Ngai. Umestahili mfalme, unastahili ewe mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nĩtũgũthiĩ kũgoca Mwathani na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Rũgama na magũrũ maku nĩgetha tũgoce Mwathani. Rũgama nĩgetha twĩre Mwathani gũtirĩ ũhana take thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya, mũthĩ nyũmba-inĩ ya kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna kĩndũ mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya, mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩrathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩrathimo mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba. Haleluya, mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, kwĩna honio mũthĩ
kila wakati. Ndiposa asubuhi ya leo Mfalme tunakuinua. Ndiposa asubuhi ya leo Bwana tunalihimidi jina lako. Nani kama wewe Mungu mweza yote, Mungu ambaye hashindwi, haujashindwa, Mfalme wa wafalme. Wewe ni kimbilio na tegemeo maishani mwetu. Tunakuinua asubuhi ya leo, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuinua Mfalme wa wafalme. Tunasema hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni jemedari, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada wa karibu. Umekuwa tegemeo letu Jehova. Tunakuinua, tunasema ni asanti. Pokea sifa na shukrani, ni kwa sababu zote ni zako, katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Wakuabudiwa ni wewe Bwana, wakutukuzwa ni wewe Jehova, wakuinuliwa ni wewe Mfalme. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Nitwagucokeria ngatho, nitwakwambararia, nitwagutugeria rucini rwa muthi. Twiga wi Ngai mahinda mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Thank you Jesus. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nĩwe ũheaga muoyo, naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngwe. Mona, na, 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 na,
tũkũrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmũre nĩ mũtheru nĩ tondũ we nĩ wa kwĩhokwo mahinda marĩ mothe we nĩ wa gũtũũra tũgĩrĩte igũrũ ona gũkũ thĩ ndarĩ hĩndĩ akagarũrũka na ndagarũrũkaga egũtũũra mwĩhokeku mahinda mothe nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova nĩ wega Ngai nĩ wega Mũrungu ũrĩ tha nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tha ciaku nyingĩ nĩ wega nĩ ũtugi waku wa magegania tũkinyĩte nĩ tha ciaku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ gaitũ Ngai nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ wagĩrĩire Jesu nĩ wagĩrĩire Roho Mũtheru nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega Baba twakwĩra nĩ wega Roho Mũtheru wa Ngai we mũteithia wa rũgendo nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtũgĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ngatho citũ Ngai amũkĩra ngatho citũ Jehova amũkĩra ngatho citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya nĩ twacokia ngatho amen amen amen. Hũrĩrai worship team rũhĩ Mwathani amũrathime na amũike wega nĩ tondũ wa kũinĩra Ngai na kwĩrutĩra wĩra-inĩ wake ti tũhũ rĩrĩa mũrarutĩra Ngai wa wĩra nĩma tondũ nĩwe ũtwathĩte tũrute wĩra wake no mũhaka agatũheaga hinya ũcio na tũkahota kũhingia kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ kwoguo nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrĩega nĩ mũkoretwo na wiki njega amen Ngai amũrathime ndĩrakena ona kũmuona maũthiũ manyu na kũmuona ũrĩa Ngai ekĩte ona niĩ nĩ ngoretwo na wiki njega Ngai nĩ njĩkĩte wega nĩ amenyereire ngoro yakwa akamĩhe thayũ akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro na akamĩhe hinya wa kũhota nginya gũthiĩ rũgendo rũrũ nĩ nyonete Ngai mwega nĩ nyonete mũrata wa hakuhĩ ngona mũrata wa aingĩ atĩ ũrĩa wothe wamwĩtĩkĩra augaga atĩ we ndamũtiganagĩria na ũrĩa wothe wamũhingũrĩra ngoro we nĩ akoragwo wa ihenya gũcerera mũndũ ũcio tondũ kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Revelation 3:20 nĩ yugaga atĩ Mwathani arũgamĩte mũrango-inĩ na nĩ arahũrahũra mũrango atĩ ũrĩa wothe ũkũmũhingũrĩra ngoro ũrĩa wothe ũkũmũhingũrĩra mũrango ũcio augaga atĩ aingĩra wamũhingũrĩra nĩ ekũingĩra na aingĩra nĩ egũtuĩka wa kũrĩanĩra nawe nĩ egũtuĩka wa gũthiania nawe kwoguo nĩ ũhoro mwega atĩa wĩtĩkĩrĩte kũigua thauti ya Mwathani akĩgũthagũtha mũrango ti mũrango wa kawaida mũrango wa ngoro yaku agakwĩra mwana wakwa hingũrĩra mũrango ndĩrenda kũingĩra mũtũrĩre-inĩ waku ndĩrenda kũingĩra mũtũrĩre-inĩ waku hingie kĩrĩa ndakũrehire thĩ ĩno nĩguo hingie kwoguo ngegooca Mwathani nĩ tondũ wa inyuĩ mũmenyanĩte na Mwathani nĩ tondũ wa inyuĩ mũrutĩte ngoro cianyu mũtũrĩre yanyu hinya wanyu wothe mĩciĩ yanyu na meciria manyu na njĩra cianyu mũkahe Mwathani atuĩke wa gũtawara mũtũrĩre-inĩ wanyu kwoguo Ngai amũrathime na amwĩke wega ona tondũ wa gwathĩka kũigua thauti rũcinĩ Ngai agĩkũringaringa agakwĩra thiĩ nyũmba-inĩ yakwa ũtuĩke wa kũngoca thiĩ nyũmba-inĩ yakwa ũtuĩke wa gũthathaia na kũgwatanĩra na arĩa angĩ tondũ rĩrĩa tũgwatanĩire ũguo ti ũndũ tu wa kawaida ti ũndũ twakorereire nĩ ũndũ twathĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai twĩragwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Hebrews 10:25 atĩ tũtikaneglect tũtigateanĩrie gũcamania kwa arĩa atheru tũtikateanĩrie gũcamania hamwe tondũ rĩrĩa twacamania hamwe rĩ hau nĩho tũgũka he mũndũ ũma ũgũkuanĩtie mĩrigo he mũndũ ũgũkuanĩtie maũritũ he mũndũ hihi uma mũrwaru he mũndũ uma na ũndũ ũkũmũritũhĩire na rĩu haha rĩ nĩho woka ũkaigua nĩ watuĩka wa kũinũriwa ta gugerera nginya kĩgoco twagoca haha
ukaigua twagoca na waigua rwimbo ruu ciugo icio cia rwimbo ruu nĩ ciambararia ngoro yaku ukaigua ndungata ya Ngai yarũgama haha yaruta wĩra kana yaina rwimbo kana kiugo kĩa Ngai kĩaingĩra ukaigua kiugo kiu nĩ gĩa kũhutia kwoguo rĩ ũrĩa uma mũciĩ rĩ woka rĩ you are never the same again we mũndũ ũngĩ mũgarũre mũndũ ũngĩ ũgarũrĩtwo agakorwo ũrĩa Ngai ekwendaga na ngoma agatuĩka wa kũhotwo ndĩrauga ũguo nĩkĩ ndĩrauga ũguo nĩ tondũ ta rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkire mahoya nĩtũkaga mahoya na wahotithio nĩ Mwathani inyuĩ mwĩ haha rũcinĩ rwa Sunday wahotithio nĩ Ngai gũkũ mũrango ũkoragwo wĩ mũhingũre kuma thaa 2 no uge nĩ ũkũheana mathaa maku ũke ona ũhoe handũ haha nĩ tondũ hena hinya kamũira andũ arĩa angĩ mokĩte rĩ ũgoka ũkerathimĩrwo ũkera Ngai ũndũ ũkamwĩra ũrĩa ũrenda eke mũtũrĩre-inĩ waku ũkamwĩra ũrĩa ũrenda eke thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ angĩ kana ũrĩa Ngai egũgũtongoria kwoguo ũmũthĩ ngĩhoya rũcinĩ rĩ nĩ njiguire ndahinyĩrĩrio mũno kũhoya ndaigua atĩrĩrĩ he mũndũ uma handũ hatĩka-inĩ he mũndũ wĩ ũrĩrĩ kana he mũndũ wĩ mũciĩ no nĩ araigua hena ũndũ mũritũhĩire mũno ũragiria oke nyũmba-inĩ ya Ngai ũragirĩrĩria oke nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ ngoma no twamenya ũkaga kũiya kũraga na gũthũkia kwoguo ngoma rĩ auma harĩa amũhinyĩrĩrie nĩguo atige ndagoke nyũmba-inĩ ya Ngai aigue kĩrĩa Ngai amũigĩire mũthenya wa ũmũthĩ kwoguo rĩ ndaigua ndahinyĩrĩrio hoe atĩ mũndũ ũcio ũrenda gũka na nĩ araremwo Ngai amuohore ndamuohorithia na ndahoya so kamũira nyingĩrĩte kanitha ndacamania na mũrũ wa ithe witũ ũmwe anjĩra niĩ rĩ niĩ ona wanyona haha nĩ kĩama kĩa Ngai niĩ ndingĩoka kanitha tondũ ngũhinyĩkĩrĩire niĩ kwanza ngũiguĩte kũhoria thimũ tondũ nĩ ngũmenyaga no ngwĩcario njũrio ndĩkũ ndaigua njikare mũciĩ ngome na horie thimũ ndera Mwathani right there mahoya makwa nĩ macokio kwoguo rĩ nĩ wega rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani ũrahoya Ngai nĩ akwaragĩria Ngai nĩ akũheaga kĩrĩa arenda ũhoere tondũ ti tũhũ atwĩra tũhoe tũkĩhoya rĩ ũkoragwo ũkĩaranĩria na Ngai nona agakwarĩria arafu he ũngĩigua ũigue nĩ ũhinyĩkĩrĩire ũigue ndũrĩ na ũndũ ũrenda kũhoya ũigue wĩ empty tiga kũrega gũthiĩ mbere ya Ngai atwĩraga atĩrĩrĩ nĩwe ũhoyaga thĩinĩ witũ niwe ũrahoya thĩinĩ wa ngoro yaku we wĩ harĩa just as a vessel wĩ harĩa o ta vessel waikara hau nĩona desire yaku atĩ nĩ watiganĩria maũndũ mothe woka mbere yake woka thĩinĩ ya presence yake ndũnoka kuruma mũndũ ndũnoka kũhoera mũndũ ũru ndũnoka gwĩtia maũndũ yes nũoka mabataro maku no wĩ harĩa warĩkia ihoya rĩrĩa ũkũhoyaga egũkwehereria akũhe other prayer items akuonia he mũndũ fulani ũrenda ihoya he ũndũ fulani ũrenda ihoya he ũndũ wĩ mbere yakwa ũrendekana na hau Ngai agagwĩkĩra ciugo kanua tondũ tiwe ũrahoya nĩ Ngai thĩinĩ waku kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wa muoyo amwĩke wega nĩ ndaigua mũno ndahotekana ndauga harĩ andũ angĩ ona tũgwĩtia ti atĩ andũ nĩ kwaga magagũka kanitha nĩ maũndũ kũmahinyĩrĩria ngoma nĩ amenyaga moka kanitha ĩno nĩ mekũgĩa na ũndũ mekuma naguo nĩ mekuohorwo nĩ mekũhona rĩngĩ nĩ mũrimũ ũkauga ai ũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ ona ndingĩhota ona hanini ũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ ũyũ ona ndingĩhota gũthiĩ ngoma agakũhinyĩrĩria hau tondũ nĩ ũĩ woka kanitha nĩ ũkũhoerwo na nĩ ũkũhona na nĩ ũgũthiĩ wĩ set free nĩ ũgũka wohetwo nĩ ũgũhoerwo wohorwo na nĩ ũgũthiĩ ũmenyete ma tondũ twĩragwo wamenya ma nĩ gũkuohora kwoguo we wĩ haha wĩna ũndũ ũrakũhinyĩrĩria menya Ngai woka nyũmba-inĩ yake ti tũhũ ndũnoka gũcamania na mũrata waku ndũnoka gũcamania na andũ woka gũcamania na Ngai mwenyewe na Ngai no mũhaka egwĩka ũndũ thĩinĩ waku Ngai no mũhaka egũkũgarũra ibata rĩu wĩna rĩo rĩ ndũkũinũka narĩo Ngai no egũthiĩ gũkũhingĩria ũkũinũka mũciĩ wĩ somebody else nĩ andũ ingĩ tũgeragĩra maũndũ andũ mageragĩra maũndũ maingĩ people nĩ gũkirĩrĩria nĩ gũkira he maũndũ mamwe ona ũtangĩtumũra kanua gaku warie
tondu mamwe ni mathoni mamwe ni magwiconoko mamwe ni uguthekererwo ringi ni thina winaguo ukona mundu ekungua atia rimwe ni ihiko ici rimwe ni ciana rimwe ni arata ni wira-ini ugakora kwina maundu maingi muno mundu akirite no woka nyumba-ini ya Ngai uka wire Mwathani tiga guthi gucaria kirira ona kwi mundu before uthiete tondu no ni tuguthie ri before uthiete ri amba warie na Ngai amba wire Mwathani atiriri Mwathani kamwira thiete ri we ni njui ni we Ngai munene na uria nguthi kuhoya kirira ri onake ni Ngai uramutumira na tondu nani ndi mwana waku ri ni njui ni ukunjigua ugeta Mwathani na ndiraguthaitha ngwire Ngai ndaconoraga mundu ni okaga no okaga ihinda riria riagiriru ni mahinda maya ndirenda kuambararia Ngai na ni ndakenera Ngai ni ihinda riu ihinda ri ndirenda kuria he mundu hau ungikorwo wi mugeni ni rita riaku ria mbere woe guoko. Is it your first time? Hatire twihurire iruhi thengio Mwathani ni tondu wa guturehe nyumba-ini yake. So mahinda maya nguheana o mundu ria wi ready ni tuinaga na tukuina rwimbo rumwe arafu ni tugucoka turute muhothi kwoguo aria megukinya mbere athuri kana atumia angikorwo hena mundu ena rwimbo aria mugukinya mbere ni nyue nabathi yanyu iho thaa ici angikorwo hena either athuri kana one athuri na macinda mahorera irohe okay athuri ukai muinire Ngai umuthi ni ihinda riu marianyu ndona athuri maikarite thi tigai kwigucia ukai muinire Ngai ni mwiui tondu wa mathaa niguo tutuike a kugoca Ngai na ni mugutuika kurathimwo mahurira irohi magiuka acio mekuremetwo ni gukira ni mathika ni mokira haleluya haleluya. Bara ni ne de do doi ne de hoke te Ngai wakwa jere gere de muthenya mwe wakuro ka kwaria theru gakena muno gikeno ki daima mwere ne hotanite ndamenya wega bara Naleto cia ndone cia thira rugendo ruru ndirĩ na mwa kana ho ũkoni mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara cia nĩ njũĩ wega ndahotana muthenya wakwa wa kuhuroka ndiracoka kũririkana hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma mũciĩ mũthaka wa ngwatanĩro na wendo
oige kogiguru mirorere imaugema nimerekeire gucirithio ruhama wega ngwatanĩro nĩũkahonokio nĩ Mwathani ndũrĩrĩ ikona ũtheri mũrũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ cirĩ magĩtua cira menanjĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ yona Roho Mũtheru nĩekĩhotana ũhonokio. Mwathani agocwo mahũrĩre irũhĩ Ngai amũrathime athuri nĩ gwathĩka na nĩndĩrona hena ndagĩka nini atumia mwĩna rwĩmbo aya ũkĩrai na ihenya tũkinyei haha tũhũrĩrei atumia rũhĩ magĩũka arabu ithe wa Cirũ wĩharĩrie nĩ ũndũ wa mũhothi na Ngai nĩ egũtũrathima ũkai atumia Hallelujah. Kai mũinĩre Mwathani. Kĩgoco nĩ irio cia Mwathani, kwoguo rĩrĩa tũragoca Mwathani nĩ akenaga. Hallelujah. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndungata ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩro ka mũtharaba na ndatuĩrio rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesi ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩro ka mũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndungata Nyambane marĩ na njo nĩmakĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio no ũmwe wa gũgũkĩrĩra ũkagacĩra mbure marĩ na njane nĩmakĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ ũharĩrĩirio no ũmwe wa gũgũkĩrĩra ũkaga rĩrĩa wanyonirie kũhoya ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ
Tito hogo turagia du galaida. Tito hogo turagia du galaida. Barawana otanera lesinya letia. Tito hogo turagia du galaida. Doari nyike wana honia lesinya letia. Tito hogo turagia du galaida. Ikera nyike wana nikian. Tito hogo turagia du galaida. Iradima odalimete. Tito hogo turagia du galaida. Irere awanyo nirie kohoya. Damenya kore bata wako akore. Igoro ne kore gai waiguaga modo. Tito hogo turagia du galaida gai. Tito hogo turagia du geta. Hogo turagia du galaida gai. Tito hogo turagia du galaida gai. Nĩ ihinda rĩega mũhũrĩre irohe thengio mũno nĩ rwĩmbo rũu nĩ rũndathimaga ruga ati tũhũ gũturia ndu ũgathaitha Ngai. Kwoguo ihinda rĩrĩ nĩ twakinya rĩega rĩa kũruta mũhothi. Rehe mĩhothi yaku ĩrĩa Ngai akũhete magetha icunjĩ cia 10 na first fruits mũrehere Mwathani tondũ niwe ũtwĩkĩte wega, niwe ũtũhete mawĩra mau atũhete, niwe ũtũrathimĩte, tũmũcokerie ngatho. Ti atĩ Mwathani witũ akoragwo mũthĩni, no nĩ endaga gũtũrathima hĩndĩ ĩrĩa twaruta mĩhothi, hĩndĩ ĩrĩa twamũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa twĩkĩte, nĩ endaga tũcokie ngatho nake agatũrathima makĩria, akarehe maciaro maingĩ na akamenyerera mawĩra maitũ, agatwehereria memenyi, agatwehereria memenyi. Kwoguo we wĩna ũndũ ũragerera, menya Ngai eho. Rĩrĩa ũramũrutĩra mũhothi gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 cigiragĩrĩria menyenyi gũka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai amũrathime. Tucokeria Ngai ngatho. Rũcinĩ wega Ngai witũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wĩ mwega, nĩtwĩkĩte wega, nĩ watũrehe nyũmba yaku, hena gĩtũmi kĩega gĩa gũka. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe indo imwe cia ira ũtũhete tũkũrutĩre, na itwĩga thengiũ Ngai tũrathime maũndũ-inĩ mothe, arĩa matarĩ maririkane, arĩa menacio no maririkane o mahinda-inĩ mothe. Ngai witũ thengiũ nĩ watwĩka maũndũ mega, tingĩaga kuga thengiũ nĩ marĩa mothe ũgũtwĩka ona mahinda mau matigarĩte. Rĩtwa-inĩ Jesũ Mwathani twetĩkia. Amen. Thengiũ ithe wa Ciru, Ngai wa Mwathani, Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega, ona nĩ tondũ wa kũmũrutĩra wĩra wake. Nĩ twakenera Ngai hahu tũkinyĩte, nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ nĩ mahinda mega ma gũthiĩ kũigua kiugo gĩake, na ndĩrahoya ũrĩa tuuga, hingũra muoyo waku, hingũra ngoro yaku, hingũra meciria maku, nĩ tondũ Mwathani ena ũndũ mwega arenda gũkwĩra. Augaga ndaraga metha oĩ arĩ matirĩ ho, araga metha oĩ arĩ meho. Kwoguo korwo expectant. Ndungata ici cia Ngai nĩ ciũkaga haha nyũmba-inĩ yake, nĩ mokaga kũhoya, nĩ macaragia ngoro cia andũ na mahoya na na ũrĩa Ngai akĩrĩte ngoro yao, akarehe akametia ti gĩkeno kĩao, magĩikara hau makona atĩ o ũrĩa mambĩrĩirie mwaka matikena makĩona o ũrĩa andũ marĩ, atĩ noguo nginya haha makinyĩte, kana noguo mahiana, hatirĩ yani maciaro, hatirĩ ũgarũrũku. Gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa moka nyũmba-inĩ ya Ngai kana mahoya, makona mahoya mao nĩ macoketio nĩ Ngai, tondũ nĩ marona ciana ici to iria iranyua,
to iria iranyua nĩ ikinyĩte handũ ikahota kũnyita kĩhĩndĩ gũthũgũna, nĩ ikinyĩte handũ ikanyita mbembe ĩrĩa nyũmũ ikathũgũna na magego. So nĩ makenaga. Koguo wĩ haha nĩguo tũkinye hau tũtige igwĩkĩra Sunday o mũthenya atĩ noguo tũrĩũkaga. Ke tũmenye Ngai akoragwo na ithuĩ hingo ciothe. Ona wainũka kanitha ĩno ĩkoragwo ĩhingũre. Thiĩ ĩra Mwathani akũhe ihinda o ũguo wonaga mahinda ma gwĩka maũndũ maku. Oya ihinda wĩ mũciĩ mũrango wĩ wazi, uga nĩ ũrenda kũingĩra kanitha, ndũkũhingĩrĩrio, nĩ ũkũheo cabi kana nĩ ũkwĩrwo nĩ ngũkũhingũrĩra. Ũka ũmathe Ngai, turia iru eta Mwathani, thoma kiugo, tondũ na kũu nja maũndũ nĩ maingĩ. Amerika nĩ tũĩ nĩ busy. Wĩra kurogota ndora, kurogota kuoya. Ekei tuoe o ũguo tũretha maũndũ ma thĩ ĩno rĩ, ma kĩmwĩrĩ rĩ, mahote kũgacĩra rĩ maũndũ-inĩ maitũ rĩ, reke ona maũndũ ma kĩroho twethe ũguo tũkorwo na kĩo kĩa kũmetha, na nĩ tũgũtuĩka a kũnora. O ũguo tũranora mĩĩrĩ na ngoro citũ nacio nĩ ikũnora, na nĩma Ngai igũrũ nĩ arĩtũroraga agakena, akona ciana ciakwa no irakũra, na agatuĩka a gwĩka maũndũ manene, agatuĩka wa gũtũruta ikĩro kĩmwe na kĩngĩ nginya tũkinye harĩa erĩgĩrĩire. Na nĩ ndĩrakenera mũno na nĩ ngũmwĩra mũrũgamage na ndungata ici cia Ngai. Nĩ Ngai atũreheire ndungata, Ngai atũreheire mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩma nĩ cirutaga wĩra ũrĩa cietĩirwo nĩguo, na nĩguo ũkuona nĩkĩo twĩ haha, nĩkĩo tũhiana ũguo tũhiana, tondũ nĩ maheagwo kiugo, magatũrĩria, magatũruta, magatũkania, na tweka ũrĩa kiugo kirauga. Kĩrĩa maheo nĩ Ngai nĩ gĩkũruta wĩra na nĩ tũgũthiĩ ikĩro icio ingĩ. Ngai wa moyo mũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ kũhoya nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga nĩ thengio Jehova. We wĩ Ngai ũtũraga muoyo, we wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua-tha Jehova. Nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩka manene mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ tũkuonete ũkĩringa ciama Ngai, nĩ tũkuonete ũgĩtwĩkĩra manene Mwathani. Jehova, nĩ hĩndĩ nyingĩ wanatũkĩria ikĩro-inĩ nditũ Mwathani. Baba, tũkagerera mĩikũrũko-inĩ na mĩkuru na mĩambato Mwathani, no Jehova we ũgakorwo tũnyitĩte guoko, tũkarũgama mũthamaki mwega. Nĩ tũrauga nĩ thengio Jehova, na nĩ gũtwĩka wega, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ, ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo, ũgatũhe kĩheo kĩa ũhonokio, ũgatũhe kĩheo kĩa hinya na kĩa sound mind mũthamaki mwega. Ngai wakwa, na nĩkĩo twĩhaga gũkwĩra nĩ thengio, nĩkĩo tũkire nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ thengio, wamũkĩre ngumo na ũgoci, nĩ tondũ wa ũrĩa we ũtariĩ Mwathani, nĩ tondũ wa manene maũndũ marĩa nene ũtwĩkĩire mũthamaki. Jehova, nĩ tondũ wa mĩrimũ ũtũhonetie, nĩ tondũ wa ikĩro ũtũkĩrĩtie Mwathani, maũritũ mũthamaki mwega. Jehova mwega, nĩ tũroka kuuga nĩ wega, nĩ twoka kuuga nĩ wega Jehova, twoka kuuga nĩ wega mũthamaki, twoka kuuga nĩ wega Jehova, nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathi gwĩka Ngai. Nĩ ũrathi kũringa ciama handũ haha, nĩ ũrathi gũtũruta Mwathani, nĩ ũrathi gũtwambararia Jehova, nĩ ũrathi gũtwehereria mathĩna, nĩ ũrathi gũtwehereria mĩrimũ ĩno Jehova Saitani ahinyĩrĩirie andũ aku nayo Ngai. Nĩ ũrathi kũmahonia Jehova, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũhete ndungata ciaku Mwathani, atĩ ciagwĩta ona nĩ tondũ wa ciana ciaku, atĩ nĩ ũiguaga Jehova. Koguo nĩ ndĩrakũgoca na ngagũtĩĩa. Baba, ndaiga ndungata yaku moko-inĩ maku, ĩno ĩroka kũrehe kiugo Mwathani, kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake Mwathani. Ndahoya gĩũka kũrũgama handũ haha Jehova rĩ, reke ndakonekane Mwathani, onekana thĩinĩ wake Jehova, reke anyihe nawe wambarare Mwathani, na nĩguo mawĩko maku monekane, na nĩguo theri waku wonekane, nĩguo ciana ciaku cituĩke cia kũhingũrwo maitho Jehova. Ngai wakwa, we wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha. Nĩ tuonete ũkĩringa ciama, nĩ tuonete ũgĩka manene Mwathani, nĩ tũĩ no ũmũthĩ no ũgwĩka, nĩ tondũ we ũratwĩra nĩwe ira, ũmũthĩ na rũciũ Mwathani.
Jehova nitugwetereire kuona ugitwikira manene, nitugwetereire kuona ugika maundu mega Jehova. Thengio ni uhotani waku, thengio ni wendo waku, thengio ni breakthrough yaku, thengio ni freedom yaku Mwathani, thengio Jehova ni mari ureka Ngai, ni thengio Mwathani, ndakwambararia na ndagutia ate after all Mwathani tuguthi tukiina rwimbo rweru, tuguthi tukiuga ni tukuonete, tuguthi tukiuga wewe Ngai na ni uringaga ciama. Ndakwambararia na ndagutia, ndagukumia na ndakugoca Baba, o ritwa-ini ria Jesu Kristo ni ndahoya na ndetikia, amen, amen. Ndenda gukaribisha ndungata ya Ngai, muhurirei maruhi agioka. Thengio. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ndarikia ukinya mushusho wa iguru, shaitani ndagasho agothe diarenge Pavanya aembe riana mokomeri ai urokie wendo ini wake Mwathani nenjoe ndokandiga Nanegwe nangona viriwa igoro oide o aria duita ginyona ungeo nauru Shaitani nadhuti shamwere nawe no arata name ago yadhinwe talifata Mwathani Nenjoe no kandiga Nandekwe nangona iriwa igoro oide oaria duita Ginyona ungeo nauru oide onyite naguoko jikara enawe Dekuire ote wakwa wambero jikara enawe madina nimore de Agegwe dhaga Bwana asifiwe.
Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ngoro citũ itũre ciĩrirĩirie piũ piũ kũnyitagwo guoko nĩwe nginya tũrĩkie rũgendo. Amen. Nĩ tondũ mwena ũyũ ũngĩ wa eternity, mwena ũyũ ũngĩ wa mbĩrĩra tũtirĩ tũrakinya. Amen. Tũtirĩ tũrahurũka nginya rĩrĩa tũkona Jesu ũthiũ kwa ũthiũ. Ngwenda kwaria ũhoro wa developing in hearing God. But actually, umuthi ngwenda kwaria ũhoro understanding the book of Romans. But it is in the same, ĩrĩa ũkwenda kwandĩka nĩ sawa. Developing hearing God. Twariria ũhoro wa kũigua Ngai Sunday. Ũhoro wa kũigua Ngai. Na tukiuga nĩ amagĩrĩrwo kũigua Ngai. Nĩ ng'ondu. Ng'ondu nĩcio ciagĩrĩirwo kũigua Ngai. Kũigua Ngai ti ma apostles na mabishofu marĩa me kũrĩa mbere na anabii magoka gũtwĩra ũrĩa Ngai aroigire. Kũigua Ngai maandĩko Jesu mwenyewe akiuga ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa na ikaũmenya na ikanũmĩrĩra. My sheep hear my voice, know my voice, and follow me. Na ngwenda kwaria ũhoro wa developing that hearing. Na ngwenda tũrore through understanding the book of Romans. Aroma 10 mũhari wa 14 niho tũgũthiĩ na mbere kuma ho. Romans 10:14. Ndona nĩ thaa inya na 14 minutes. No rĩrĩ mangĩmũkaĩra atĩa matamwĩhokete, na kũmwĩhoka mangĩmwĩhoka atĩa matarĩ maigua ũhoro wake. Faith is not possible without God's voice. Gũtirĩ ũhoro wa faith that is possible. Faith is not possible without the voice of God. No tũgĩe theology, no tũgĩe na doctrine, no tũgĩe na discipline, no ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, no nginyagia hagĩe na mũgambo. How shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe if they have not heard? And how shall they hear without a preacher? O ta ũrĩa handĩkĩtwo, andũ arĩa mahunjagia ũhoro wa gĩkeno ũrĩa wa maũndũ mega kaĩ nĩ magĩrĩire. No rĩrĩ andũ matiathĩkire ũhoro ũcio mwega othe, nĩ ũndũ Isaia oririe atĩrĩrĩ, Mwathani nũ wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ. 17. Gũgakĩoneka atĩ gwĩtĩkia kumanaga na ũhoro ũrĩa ũiguĩtwo. Gwĩtĩkia comes by faith. Hearing is the source or the basis or the foundation of faith. No nginyagia gũkorwo na hearing. O nginya gũkorwo na hearing. Faith comes by hearing. Na kuo kũigua gũkaga na ũndũ wa uge wa Kristo. Faith comes by hearing, and hearing comes by the word. O ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrario, the word of God nĩguo kĩdevelopaga hearing. And so actually kiugo kĩa Ngai, the idea is to develop our hearing, nayo ĩyo ĩtũme tũgĩe na faith. Keguonie handũ hangĩ tũtanacoka Romans. 1
1 Samuel. Samueli wa mbere chapter 2. 1 Samuel chapter 2. Actually, to the chapter 3. Chapter 2, irari uhoro wa Eli. Na waganu uria wari kuo. Na niyo ira necessitate chapter 3. Nake mwana ucio ti Samueli, verse 1. Agigitungatira Jehova ari he Eli. Mwana ucio Samueli agikatia agitungatira Jehova. Kuri andu matungatagira andu na kuri andu matungatagira Jehova. Eli atungatagira Jehova. Amen. Na nwe go menye wewe ndungata yao. Kuri moiga I am a man of the people na kuri andu they are man of God. A man of the people no ginyoke uri andu marenda. A man of God ekaga uri Ngai arenda. Akiwa nake Samueli agitungatira Ngai. Na yo ndumiriri ya Jehova yo nagwota iri undu munene muno matuko macio ni undu gutiagiaga cioneki kaingi. Ikuyu ni kianenehio horo ucio ati ndumiriri ya Jehova yoneka tari undu munene muno. Kuigua Ngai kuonekaga tari undu wa magegania muno ni tondu gutiari na cioneki nyingi. Githugu kiriga widespread revelation. The word of God was rare in those days because there was no widespread revelation. Remember, faith comes by hearing and hearing by the word. And so, oria kiwa kirogerereka, noguo revelation ciongererekaga. Now, maandiko moigaga atiri, my people perish where there is no revelation. Where there is no revelation, people are silenced. And so, andu ni matuikete ya gukira ni tondu there was no revelation. The word of God was not there. Na tiete ti Ngai waragia, no ni tondu wa waganu, matu mao makahana ta mena jika. Na ni koguo nginya andu aria matungatagira Jehova mateiguaga Jehova. Ungithoma rugano ruu eka tuthome hani na matuko-ini macio verse 2 ikinya atiri Eli akorirwo akomete handu hake haria akomaga na hindi iyo maitho make magikorwo maitikite kura akaga kuona naguo tawa wa Ngai ugikorwo utari urahora. Ningi Samueli agikorwo akomete kuu hekalu-ini ya Jehova thiini ira igitwo ithanduku-ini ria Jehova ri. Jehova agigita Samueli nake agicokia atiri, nie uyu haha. Agigiteng'era kwi Eli akiuga atiri, nie uyu haha tondu ni wanjita. Nake akiuga ndietanite, coka ugakome. Agigithie agikoma. Ningi Jehova agitana uringi atiri, Samueli. Nake Samueli akiarahuka agithie kwi Eli akiuga atiri, nie uyu haha tondu ni wanjita. Agicokia atiri, ndietanite muru wakwa, coka ugakome. Na riri 7 Samueli ndakorirwo amenyete Jehova hindi iyo kana akaguũrĩrio ũhoro wa Jehova. Verse 1 yugire atungatagĩra ũ Jehova no ndamũĩ ona ndoĩ mũgambo wake ona ndaguũrĩirio ũhoro wa Jehova ũyũ. Samueli atungatagĩra Jehova ũtukũ na mũthenya akomaga harĩa mbere. Tukumeta kanitha no hindi yo yakiri tabernacle. Atwarirwo ni Hana ndomu yake kuria akomaga, he would lay by the altar and he will minister to a God he did not yet know. Na koguo ona no ukorwo tungatagira Ngai utari wa muona, utari wa mumenya, ona utari waigua mugambo wake. Muromore withe witu menyera o confuse ministry na relationship.
menyera kuga niĩ nĩ ndahenire mũgũnda kũrĩa Kenya, ona kanitha wakĩtwo gwitũ, ona niĩ ndongoragia service, ona niĩ nyinithagia, ona niĩ hunjagia. Maandĩko makoiga atĩ kũrĩ aingĩ magoka moigaga twahunjagia na rĩtwa rĩaku, twahonanagia na rĩtwa rĩaku, niĩ ndimũĩ. Nĩ tondũ it's not important what you do for him. It is important whether or not you know him. No ũtungatĩre ũrĩa ũtoĩ. No ũtũrĩ ũmũtungatagĩra na ndũmũĩ. Na nĩkĩo the biggest thing nĩ mũmenyane nake, ũmenye mũgambo wake, na ũmũrũmagĩrĩre. Ũkoiga niĩ Jesu nĩ tũwaine. Ti tondũ ndaciarĩirwo Pefa, ti tondũ ndaciarĩirwo Angirikani, ti tondũ ndabatithirio nĩ PCA. Niĩ ona korwo ndirĩ wa PCA, niĩ Jesu nĩ tũwaine. Niĩ ona rĩ mbarasi mangĩnyingata matingĩruta harĩ Jesu. Bwana asifiwe. Ati Samueli did not yet know the Lord. Did not yet know the Lord. He was serving one whom he did not know. Because the word of the Lord, nĩ tondũ kũmenyana nake nĩ kũmenya mũgambo wake. Kũmenyana nake nĩ kũmenya ũrĩa aragia na kũigua ciugo ciake. Athwali moigaga ninamfahamu. Ũngĩnjũria unamjua, makoiga ninamfahamu. Mke wangu ninamjua, yule ninamfahamu. Kogo kuri andũ moe about him. Ona nĩ maministagĩra ũcio ona matamũĩ. Wanamfahamu lakini hawamjui. Na nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai, it was not abundant in those days. Na kogo no kinyagia twambĩrĩrie na ndikũndiuna hau na tũrĩndiuna ho rĩngĩ ũhoro wa Samueli na ũrĩa okire kũmenya mũgambo wa Ngai. But I want to deal with that part. Atĩ no nginyagia twambĩrĩrie kuongerera kiugo kĩa Ngai in our own lives. Tũtingĩ krakaga Bible o Sunday kana tũgathiaga kanitha o Easter tũcoke twĩcirie tũkũmenyana na Ngai. Ngai ndangĩkorwo nĩ Ngai wa TV na twĩcirie tũkũmenyana nake. No nginyagia we start. Maandĩko moigaga atĩ if you draw near, I will draw near. If you draw near, I will draw near. And so there must be first the recognition that I need God. Wona twagarũrũka by faith. Na harĩa tũngĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩrĩ. Tuone ũrĩa Ngai anarĩria andũ, tuone ũrĩa Ngai anatungatĩra andũ, ũrĩa anatwarana na andũ, na tũcoke twambĩrĩrie kũgĩa na nyota. We must build our own thirst by reading what God did with the people in the past. Amen. And a very good place to start is the book of John. No ũmũthĩ gũgũtwara ibuku rĩa Aroma. Ũhoro wa kũmenya rũgendo rwa mũkristiano. The best book to learn about how a believer is, about salvation, about walking in victory, is the book of Romans. And I will simply break it down. Nigetha wathiĩ mũciĩ wambĩrĩrie gwĩthomera. Twerwo nĩ Pastor Mary tũtingĩnyua iria kuma 2017. COVID ĩtũkore no iria, ĩthiĩ no iria, 2023 no iria. Rĩu mwana ũcio nĩekwenda atwarwo thibitarĩ arorwo nĩkĩĩ kĩũru. Nĩ tondũ werirwo ũrĩithagie tũgondu, ũcoke ũkinye handũ ũrĩithie ng'ondu. The lambs must become the sheep. Nĩgetha igĩciarane. Twakuga niĩ ndoimĩrĩire ngĩona mũtharaba, ũgacoka ũtonye matu-inĩ ũrĩ o wike. Nĩwagĩrĩirwo nayo gũciaranaga. Amen. Uge ona gaka rĩ, nĩ niĩ ndarutire kwa ngoma. Gaka nĩ niĩ ndarera. Na gaka nĩko ngarũgamia mbere ya Ngai. Njuge ũyũ nĩ niĩ disciple-ĩte. Amen.
ti uyu ni ndarehire kanitha tutierirwo turehe andu kanitha twarirwo tuma disciple. Jesu aigire atiriri, thiei and disciple nations. Uyu ni nie hoyaga nake Tuesday, uyu ni nie tufastaga nake, uyu ni nie ndoraka ni athomire kirikaniro, uyu ndamurutire ate kumenya kuhoya na riu ni arahoya. Amen. Challenge yourself. Amen. Ni ndirakwira recruit andu moke guku. Aca ndirakwira atiriri, riria ugatonya muci wa matu-ini ri ukarugamia ki? Tondu we ni wahoeirwo ni mundu ukihonoka ri, ona we hoera mundu nginya ahonoke. Ona we hoera mundu uge uyu ni nie ndarehe. Pastor muhoere, no amuhoera utigane nake, ngutwarana nake nginya akinye onake arugame na aciarane. Hallelujah. Riu ukiambiriria ibuku ria Roma. We ibuku ria Roma. Hatire matigwikira kiria. Ibuku ria Roma ri, ukiambiriria chapter 1. Ithondekaga the need for the gospel. The need for the gospel. And the most important verse in the Romans chapter 1, ne verse 17. Iyo ni ugikururira ni gukwira what is going on. Verse 17 na verse 19. 16 ya Romans iroiga atiriri, ni undu uhoro ucio mwega ri ndingioconokera, tondu niguo wina hinya wa Ngai wa gutuma mundu o wothe uria witikitie ahonoke, o mbere ya Yahudi na thutha wa Ayunani. Tondu ri thiini waguo uthingu wa Ngai ni uguuritio uria ugiagwo naguo ni undu wa gwitikia. And so he is saying, once you read the book of Romans, it is all tied into that verse, those two verses. I am not ashamed of the gospel of Jesus Christ, because in it is the power of salvation. Kuri gospel cia guthie kanitha, kuri gospel cia kuruta mbeca, kuri gospel cia magongona, kuri gospel cia maundu maingi, no ni njui the real gospel that has power to save. Neria eroiga atiriri, that is by faith from beginning to the end. This gospel ya kwira ruta ngiri iyo ndiko na shame. Gospel ya kwira ruta mugunda waku twaka kanitha ndiri shame. Gospel ya gukwira ndika utuike memba wa kanitha uyu na kuma umuthe weri wi wa furu nginya tene na tene, iyo ndiri shame. No ino gospel ati ugitikia Jesu no akuhonokie niri giconoko tondu no nginya ukue mutharaba. Akuga nie ndingimeconokera tondu ni njui no yehonokagia andu. Bwana asifiwe. Ni njui ino no yehonokagia andu. No tugwikirira kahua haria nigetha waingira uguo kagia kahua ga Starbucks na tukwire wewe ri member wa laborers na tukwe ma privilege no tuike no gena ga t-shirt gakuga ndirari kanitha wa laborers. No yo gospel ndingihonokia mundu. Iria honokagia mundu ni kumenya nie ndi mwehia na ndirabatara kuhonokio ni Jesu. That is the only gospel. Na muromoro itho itona tungimenyana ona menya ritwa riaku no korona namba yako on speed dial. Iyo ndege kuhonokia no ngimenya umenyane na Jesu on speed dial. Iyo niyo gospel. Hallelujah. Akiuga atiri kurekia 17 akuiga ati undu wa gwitikia ni kuma ukoima o witikio o ta uria handikitwo mundu uria muthingu ri ari uturaga muoyo ni undu wa gwitikia. Ino niyo gospel shameful. Ati we brother Chris mifango yaku ihana ati ya 2025 ni gwitikitio Ngai, 2030 ni gwitikitio Ngai, iyo karita ugathie na sing'o iriku ni gwitikitio Ngai. Mundu uria muthingu uria muthingu aturaga ni undu wake, ti undu wa 401k, ti undu wa madigiri maria namo, na ti undu kwao ni kuingihite migunda. Mundu uria muthingu no ino ni agiconoko. Bwana asifiwe. Ino ndiendetwo ni thi, ino ndiendetwo ni andu ni tondu mendete kuoneka ta mena meciria makinyaniru, mendete kuoneka ta mari ogi, but the just shall live by faith.
Neno gospel, it is shameful because the world thinks that the maundu maria maoge kwi Ngai ni urimo kureo. Riu maoga makoria mivango yaku ihana atia. Mivango yakwa ni Jesu, niwe Alpha na Omega, we niwe ndihokete. Ikuliri we nano ahonokire muno. You are too saved for us. Akwega ni riu ndiconokagira injiri ino. Nijui noyo ngihonokia mundu. Bwana asifiwe. Ni tondu marakua magatiga mbeca bengi. Ni tondu marakua makahagira degree hau. Tukorene pastor sikiroko he murata witu wathire agika aerospace engineering. Ndamuri haya ucio ni agira wira. Aja ucio ni ngiria biashara. Degree ngima yothe ameigiria hau agethie gutwara marori. Muruna mwere weitha witu, the just shall live by faith. Na kuri andu maraiga marori hau makaromerera Jesu. Ni tondu the just shall live. Na kuri andu matwarite marori macio na marathie by faith. Kuri andu mena ma degree macio, but they are living by faith. Matirorete indo icio. No ino injiri thinde miendete. No ithuĩ rĩu nĩ twĩanĩkĩte. Tũkũiga tũtigũconokera Jesu rĩngĩ. Bwana asifiwe. Tũkũiga tũtikwĩhitha rĩngĩ. We are those people who now live by faith. Matikona mũbango wa magegania mũno according to the future. Mũbango wao nĩ Jesu kĩambĩrĩria na mũbango wao ũrĩkagĩrĩria na Jesu. Hey, Dr. Ndĩgĩkaga niĩ ona mwarega gũthika nĩ sawa. Niĩ ngakorwo thiĩte. Rĩu inyuĩ mũgatigĩrwo mwĩrĩ mwĩke noguo ũrĩa mũkwenda. Nĩ tondũ kũrĩa andũ magũthirete naga. Wewe ture mũhonoku mũno ona ndũngĩũka kũrĩa tũnyuaga njohi wakuo ũcio ũgathikwo nũ. Kĩmera ũcio ti thĩna wakwa. I will be gone. Mwanungĩrĩrwo no inyuĩ mũkanungĩrĩrwo. I will be gone. The just shall live. Neno nĩyo gospel. Bwana asifiwe. Ihiko America cigũtũra atĩa? The just shall live by faith. Ciana mwatwarire America itigũthũkĩra kũu. The just shall live by faith. Nĩ mũthomete mabuku ma marriage. Nĩ mũthomete mabuku ma parenting. Aca. Na mũgũtũra atĩa? By faith. Na koguo, that is really the crux of the book of Romans. Ucoke uthie verse 19. Ni uguthoma twatiganai. Verse 19 akaria riu kihumo kia mehia. How did we get here? Where does sin come from? Verse 19 ni undu ri maundu ma Ngai maria mangihota kumenyeka matiagite kume. Ambĩrĩria 18 amure marakara ma Ngai ni maguũrĩirie moimĩte igũrũ magwĩre ũhoro wothe wa andũ arĩa wa andũ kũregana na Ngai o gwata maũndũ mothe matarĩ ma ũthingu ma andũ arĩa magiragĩrĩria ũhoro wa ma na maũndũ macio mekaga matarĩ ma ũthingu. This is the origin of sin. They suppress the truth. The suppression of truth. Andũ matiambagiria na maheni. Andũ mambagiria na kũrega ũhoro wa Ngai. The truth in them makame suppress ũhoro wa Ngai. Nĩ tondũ the next verse ĩkoiga atĩrĩrĩ, because what may be known of God, even his eternal power and his divine nature, these things are completely clear to people. They are clear. They are seen by the things that are made. They are manifest in them. Gũtirĩ mũndũ haha ũrabatara Apostle Jacob kũmenya Ngai. Gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ ũrabatara mũhunjia. Everyone, maũndũ ma Ngai nĩ maguũrie thĩinĩ wao. Nĩ tondũ maguũrĩtio through the things that are made. Rĩrĩa mũndũ okĩra akona iniũrũ rĩharũrũkĩte ũguo atĩ gũkiura mbura ndĩngĩingĩra maniũrũ na gĩrĩ ũkũrigwo no injinia ũrĩkũ wecirĩtie ũhoro wa mbura. Akamenya atĩ kwĩ Ngai wombire mũndũ. No rĩu ũrĩa twĩkaga tũhinyagĩrĩria the truth. No ũngĩaga kũrenga nyeki gwaku yũkaga ũkameria thĩ ĩkameria nyũmba. Koguo ũngĩona kũndũ nyeki ĩtaingĩrĩte nyũmba nĩ ũmenya kwĩ mũndũ ũrengaga nyeki. No wona thĩ na andũ marathimĩtwo na magathakara ũgeciria nĩ atomu ciaringanire.
Wagethie thukuru tondu na ndoroe nginya ri urakinyira college ri urenda gutukiria uratwira ati kwari na Big Bang na atomu na orio atomu icio ciumite ku ukuga nicio cieyumbire icio cietagwo God particle matirenda Ngai marenda gwita God particle no the suppression of truth. Men will suppress the truth. Macoke mathie mass gucaria life mona kihiga kiumbitwo uguo makoiga guku no nginya gukorwo kuri andu guku mona kihiga kuu magaciria kuri andu no mona kana gagiciarwo makoiga gaka niko keyumbire rabu-ini koimire kiura gagituika thamaki gagituika nugu gacoka gagituika kana. Men suppress the truth. Na no korwo ikarite hau ungathitie undakarire ni tondu mwarimu wa biology ni arakwirire ona oimeta kwi nugu riu ukandakarira tondu renda kuma kwi nugu handu kuma kwi Ngai. That the things that are godly, the invisible things, they are clearly seen by the things that are made, so that every man is without excuse. Gutire mundu ena excuse. Gutire mundu karugama mbere ya Ngai oige nie dioi. Andu moragia ahindi aria maciarirwo ni uhindi aitheremu aria maciarirwo ni itheremu. Nobody on aria me Amazon, they know God. They know God. Marora muti uguo ni moragia no rahandira muti uria koguo ndungirora matu-ini uge acama ni mo meyumbire. Gutire mundu uri wathia korwo ibuku library akiuga guku kwina molecules ciraringanirio uguo cirathondeka ibuku ritagwo kisima cha Giningi. Aca ni moehe mundu aikarire thi akiandika no warora DNA ya mwana ukoiga ehe ici ni kuringana ciaringanire ikiumba. They suppress the truth because they, verse 21, this is a problem. Na nio ginya andu athi mararakarira Ngai because although they knew God. Now two things, matiendaga kugoca Ngai na matiendaga kumucokeria ngatho. Matingienda ati Ngai niwe undathimite, matingienda ati Ngai niwe unduragia, matingienda kuunamirira Ngai moige ndagucokeria ngatho ni family yakwa. Mendaga kwĩringa gĩthũri makoiga niĩ nĩ niĩ ndĩtũrĩtie, niĩ nĩ niĩ ndutĩte wĩra na hinya. Amen. Na kũragĩire kanyamũ ga gwĩtwo COVID ona gatarĩ karoneka. They all that are shut down. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ na hinya othe marehitha. Na marĩga nĩ niĩ gĩthũri gĩakwa. They did not want to thank God and they did not want to glorify Him as God. Kuma hau they became fools. Kuma hau akiaria ũhoro wa mehia ũrĩa madevelopete. Chapter 2 yaragia ũhoro wa mehia ma Ayahudi. Ayahudi nao nĩ maregire Ngai na magĩcrucify mũrũ wake na makĩrega na Roho Mũtheru. Chapter 2 talks about the sins of Gentiles. The important verse in chapter 2 ni verse 4. Kanare utugi katobiri verse 3. Na rĩrĩ we mũndũ ũyũ wendaga gũcirithia arĩa eki maũndũ ta macio na nĩ ũmekaga onawe rĩ, githĩ ũgwĩciria atĩ we nĩ ũkahonoka cira wa Ngai? Bethe kwĩna cira ũroka nĩ mũĩ ũguo, kwĩna cira ũroka. Kana nĩ wĩtĩkĩtie kana ndũretĩkĩtie, kwĩna cira ũroka. Nĩ andũ meciragia tondũ nĩ ndarega, that means it doesn't exist. Kwĩna mũthuri wĩtagwo Trump aregete gwĩ cira ũroka arathire arahũrwo mbica wakĩregaga gwĩ cira ũroka na cira no ũroka. Na kũrĩ andũ maregete atĩ gwĩ cira ũroka makahinga maitho makoiga atĩ Ngai nĩ mwega mũno ndangĩcirithia andũ. No mũthuri ũcio ona president aramenyire kwĩ igoti na kwĩ igoti rĩgwetereire. Prepare to meet your maker. Amen. Reke niĩ ngwĩre nĩgetha tũtigane. Reke ngwĩre nĩgetha niĩ ndikanorio. There is a case for every heart. We ũranjigua nĩ harĩ cira, nĩ harĩ igoti rĩgatũria maũndũ marĩa twekire thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ.
kana we president kana nduri president akoima kuria umite akaingira ndege arumirirwo ni escort anga magana maigana agathi agekwo fingerprint na akahurwo mbica ni tondu cira werwo ni cira riu muramakio ni cira wa Georgia kwina cira ungi kwina cira ungi uroka kana riri verse 4 utugi wake munene uyu ri gwatagia eterero giake ukiriria wake ri ni guciagira uciageire bata ugakiaga kumenya ati utugi wa Ngai niguo wa gukuguciriria wirire that the kindness of God Ngai akurathimete akuhe maratathi akuhe kawira akuhe family ugeciria Ngai ni kuriganirwo ariganirwo andramenya utonga no tugi wa Ngai nicio irakuguciriria ngetha wirire na wira ucio oroyo tugi wa Ngai nigetha weherere Ngai wagiaga biacara ukoimagara ukabuiria na ndramenya ni utugi wa Ngai utugi ucio niguo arakuhe nigetha wone ati uria Ngai akwendete akuguciririe wirire. Chapter 3 mathanga ni mathirire chapter 3 verse 23 ndio important. Now 23 riu nimo mehia namo the rest of us a Kalidei a Gentile nduriri inyuĩ mwarĩ ndũrĩrĩ. Amen. Kenjaririe Gĩkũyũ rĩngĩ. Inyuĩ mwarĩ ndũrĩrĩ. Inyuĩ mwarĩ ũkabi. Inyuĩ atĩ kũhikia ndũrĩrĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ ndũrĩrĩ. Ayahudi nĩo marĩ andũ a Ngai. Agĩkũyũ na Njaruo acio othe na Athũngũ acio othe they were nations. Rĩu tiga nĩ thakame ya Jesũ tũtuĩte andũ kũrĩ. Tene maandĩko mega twarĩ andũ gũtarĩ. We were not a people. We were Gentiles. Ĩkoiga atĩrĩrĩ, verse 23, nĩ gũkorwo andũ othe manahĩtia. Andũ aigana? Othe. Onawe, uga onaniĩ. Onaniĩ ndanahĩtia. Magakĩaga gũkinyĩra riri wa Ngai. The sins, all men have sinned. And they have fallen short of the glory of God. They have come short. Na ndakwĩria ũhoro wa shortness ĩno ti gũkuhĩha nĩ andũ arĩa manaruta wĩra gas station kana ũkaruta wĩra register-inĩ boss agokaga kwĩra wĩ short. You are short. Mathabu maku mekwo kuoneka wĩ short. Riri wa Ngai mawĩko maku mothe you are registered as short. Na ikio maandĩko mega nake Jesu agokaga twĩkĩrĩra credit tugatiga gũtuĩka short tukagĩa na righteousness ya Ngai. Hallelujah. But as long as you don't have Jesus, your account is short. Chapter 4 yaragi ũhoro wa faith atĩ rĩu nao mũndũ ahonokagio nĩ faith. Na ĩkaria ũhoro wa Ibrahimu na ũrĩa etĩkirie Ngai na how he was credited about righteousness. Verse 17 is very important in chapter 4. Chapter 5, na neho tocenjagia kuma mehia tukaingira wehia. Kuma verse 11 neho haragĩrĩrio ũhoro wa thakame ĩrĩa yatũthambirie mehia. No verse 12 eka introduce another problem. Verse 12 eka introduce kwehia. Verse 12 of chapter 5, it introduces this thing called sin. Singular, not plural, but singular. Therefore, through one man, sin, not sins, sin, the nature of man, the nature of Adam came. Na koguo up to here, toko dira na maundu maria tuo mehia, kuma haha tokambia kudiu na kindu gigwitwo wehia. The nature of men. Na kuma hau, chapter 6, chapter 7, aradiu no horocio. Na chapter 7 verse 14, neho akorwo akirwa bare o muno. Akoiga atiriri, uhoro wa this nature. 14,
akoiga nigukorwo ni toy ati watho ni undu umanite na roho no niiri ndi wa githemba kia mwiri ngakienderia uhoro ucio wa wihia ngatuika ngombo yaguo amu maundu maria njikaga ndikoragwo ngimenya tondu ri uria ingienda gwika tiguo njikaga indi uria thoire niguo ngoragwo ngika na koguo araria uhoro wa a nature orega nie ndenda guthie left ngakora thire right ndenda guthie na iguru ngakora thiete na thi akakigwa I realize there is another nature in me that is against God. Mundu rahurire thimu ira aranjira nie kuma riria wabatithirie ndaingirire magari-ini maingi muno ona ndaiguite kurwo ni hinya ngimwira actually that is a great confirmation ni tondu riria utari muhonoku ndwageragio ndikanirwo amenya uguo andu aria matarahonoku matigeragio ni tondu ni thamaki i mai-ini iyo ni thamaki i mai-ini. You can't be tempted by what you are. No riria watonya thiini wa Kristo riu maundu maria wa kuria woimire makendaga gukuguciriria na koguo bara ya magerio niyo ekwiraga we riu nduri wa guku thi tiga kurwo ni hinya ati ni uragerio gia na hinya umenye we wi wa na iguru nduri wa guku. The only reason you are being tempted is because you are not from this world. Ando ndo amahidari netureria kuma Romans 7 no akerekiria koiga no okugura the end of chapter 7 who verse 24 eya wakwai nie muthiniki munoi no ungikihonokia hari mwiri uyu wa giku ni ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu waituika atiri ati nie mwene ha uhoro wa meciria nduire ndungatagira watho wa Ngai no riri ha uhoro wa mwiri ndi ndungata ya watho wa uhoro wa wihia akoiga until I am in Christ this battle will continue but there is a solution. If I am in this, if I am in my mind, I can serve the law of the Spirit. Amen. Now, okay, thoma Romans 1 ginya 7 mweri kiria wiki ino ri ithe twambiririe 8 kuma next week uthio thome icio akorwo wina kiuria no kiuria but muno mweri ithe witu reke twambiririe kugia na uingi wa kiugo nigetha to develop hearing tuigie na uingi the abundance of the word. Let the word of God not be rare. Reke kugie na kiugo thiini wa muturire waku na ndio kwambiriria kugia na hearing. You will develop hearing. Amen. Riu gikorwo hana ndwe mutimenyanite na Jesu ri ani uramenya fiu mehia maku ti mohere no kuite mehia na nuramenya umuthi korwo ni muthenya waku wa cira korwo umuthi wetwo cira ndugikorwo na kindu ungirugamia. You know you'll be condemned. Your ways are not right with God. Igiuria turugame ukorwo wi haha and you would want to make your ways right with God. I would ask you to lift up your hand. Where orega nini gweda kumenyana na Jesu muthi. I want my sins to be forgiven. I want Jesus to wash away my sins. I want to give my life to Jesus. If you're here and you have never given your life to Jesus and you'd want to do that today, lift up your hand and I'll pray with you. Koro hari umwe ugenda gutua matu muthi. Ugenda gutua matu muthi ati ni gwenda kurumirira Jesu. Nigwenda mehia makwa matherio onani. I want to live a life of faith. I want to be just. Ekoro gutire, ekoro we ni haha na we na ifata ogera tukuhoere. Oya guoko gwaku na iguru and I will pray with you. In fact, if you could just come to the front, I'll pray with you. Ulia we na ifata okorogame haha. Ti vero toe morata
Oh, anatariange Je sonere ore toalia No Ayoro osho Gago Nego amagegania Ate tonge hoyangai Da hiregaku O mudenya tuona ndeto Sha mutino kanake Tonge makione oli Ogi In the name of Jesus Arataito aria I release breakthrough over your life in the name of Jesus. I speak an answer of peace over your life in the name of Jesus. I release the answers for your prayers in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I destroy the work of the enemy and I release an answer of peace over your life. In the name of Jesus, receive the answers for your prayers. In the mighty name of Jesus. Father, give her the desires of our heart. Give her according to the desires of our heart. In the mighty name of Jesus. Father, remember our offering and our burnt sacrifice in the name of Jesus. And send the help from your sanctuary in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. May the Lord hear you from Zion. May the Lord hear you from Zion. May the Lord hear your prayer. May the Lord send you help from Zion. May the Lord strengthen you with his mighty right hand. In the mighty name of Jesus. Arataito aria Odoleo taremaga kai Odoleo taremaga kai Ekeruwe kekadino mutorera waku. Let the impossible become possible in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I bless your servants, oh God. Father, give them breakthrough and a testimony this coming week. In the mighty name of Jesus. Just lift up your hand. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twanyitithania wĩtĩkio witũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wiki ĩno ĩkĩroka gũtikaga mũndũ ũrũngie haha Ngai ũtegũkorwo na testimony ya maũndũ marĩa wĩkĩte ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nakĩo kĩrĩa gĩothe kĩhingĩrĩirie anja ya mahoya na icio ndaimono ciothe ihingĩrĩirie anja ya mahoya ndacikũma na ndaciagithia kĩene ndacieheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Witũ nĩtwamũkĩra anja ya mahoya nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ na nĩũkenagĩra mũno mũno gũtũcokeria mahoya. In the name of Jesus we pray and we believe. Amen. Amen. Come on, let's give the Lord a mighty hand of praise. Amen. Amen. No tuikare thĩ ngwenda kũnyita ũgeni Mama Dorcas na family yake nimekwendaga gũcokia ngatho. And so if you could please prepare yourself for that, that would be a blessing. Na gimulia tuthi na mbere kuhoera family ĩrĩa ĩratigirwo nĩ Miss Florence. Na nĩnjũĩ kwĩna memorial service this afternoon.